nĩ thaa 1:30 wega, na nĩguo twambagĩrĩria nĩgetha tũrĩkie thaa 3. Ndakũnyita ũgeni hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwĩra karibu sana, ndakwĩra ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũrekereirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa ici nĩ njega na mahinda maya nĩ mega, na Ngai witũ nĩ wa kwĩhokwo na nĩ wa gũtũgĩra. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ watinda na hinya wa Ngai. Ngai ũyũ akũgitĩrĩte, Ngai ũyũ akũmenyereire, na Ngai ũyũ agwĩkĩte maũndũ mega. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa maũira kuma tũnua-inĩ twa andũ, ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ a kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia guoko kwa Jehova nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ rĩao, na Ngai na andũ makona hinya na guoko kwa Ngai, na Ngai agatwarana hamwe na andũ ake arĩa maramwĩta na arĩa maramwarĩria. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Bishop John Githiri, tũranyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma hwainĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube Bishop John Githiri, page-inĩ yakwa mahoya na Bishop John Githiri, na no harĩ na page ya Facebook Bishop John Githiri, na no harĩ light Facebook ndĩmĩonire rĩ kuo, na ndakora ĩna andũ aingĩ nginya ya makĩendarigwo kaithiaga atĩa ici, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Ngorire ĩna andũ aingĩ mũno makĩria ma 5,000 light nĩyo ngorire andũ marahũthĩra mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa kũmwĩhokera ihinda rĩrĩ, kũmwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo mwĩho njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda, na tũmenye ũrĩa guoko gũkũ kwa Ngai gũgwĩka, na guoko gũkũ kwa Ngai ũrĩa gũkũhotana mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa me YouTube-inĩ mwĩ karibu sana, arĩa me Facebook-inĩ mwĩ karibu sana, page-inĩ Facebook Lite, inyuothe Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega mũtũre thaa-inĩ cia Ngai. Tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe reke tũhoe, na nĩ wega ngĩmũhoera na inyuĩ mũgatũririkanaga mũkahoyagĩra, na niĩ ngamũhoera, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe, nĩ tondũ nĩ njũĩ ataki nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, mbara nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai, na mũndũ ũrĩa umĩranĩtie ngoro na Ngai, na mũndũ ũrĩa ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩrirĩria mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Hwainĩ ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mahinda-inĩ maya mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ mwathani, nĩgetha ũtũtungate na ũharũrũkie hinya na ũnene waku, ũrĩithie ngoro ici no cimenyerere, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani, ngoro ici kũrĩa inyarirĩtwo nĩ ũgũcinyamarũra, kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno nĩ ũgwĩkĩra gĩkeno, kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũkũhanda thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndĩramenya ndwaraga metha ũĩ hatirĩ arĩ, waraga metha ũĩ harĩ arĩ, ndũcokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmĩcokanagĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrenda kwaria nayo. Ĩno nĩ nyũmba ya Isiraeli, nĩyo ũgomithanĩtie haha mahoya-inĩ maya ma hwainĩ, ũmagomithanĩtie nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warie nao, ũmagomithanĩtie nĩgetha ũmere ũrĩa ũrenda. Arĩa megũthikĩrĩria na arĩa mekũigua magwathĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũkwĩgocithia nao na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ studio ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtwĩhokeire kĩa mahoya ma hwainĩ. Ũyũ nĩ ũtungata waku mwathani, reke tũgũtungate tũkenete na ngoro theru na meciria matheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria andũ othe arĩa me mwena wa YouTube, arĩa me mwena-inĩ wa page ya Facebook, arĩa me mwena-inĩ wa page ya Bishop John Githiri na Light Facebook, othe kũrĩa marĩ mwathani, kũrĩa maratwĩrorera marĩ. We nĩwe ũmehokeire rĩera rĩrĩ, na nĩwe ũmehokeire bundles, nĩgetha makorwo makĩigua mũgambo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
nĩ mũgambo waku wa gũgũteithia na wa gũkũgocithia. Nawe confirm kiugo gĩaku kũrĩ andũ aku nĩgetha matũre metĩkĩtie moigĩte kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, kwĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre, kwĩ Ngai ũhonokanagia na agatũria. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ũira wake ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkwĩgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkwĩonania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndĩretĩkia rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Twĩiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tukimenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndehitha harĩ we ithagu-inĩ rĩaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani. No nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa igeranio iria ciothe ikoretwo irĩ mbere ya maitho makwa. No nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga harĩ we Mwathani ngĩkwĩra ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Theria meciria mao na ngoro ciao. Arĩa marĩ mwena wa Facebook ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Theria ngoro ciao na meciria mao. Maũndũ marĩa megũkũgwetera andũ aya Mwathani mathikĩrĩrie na matũ maku, na wamaigua nĩ tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra tene na tene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mwĩhoko wĩ harĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nĩwe ũrĩ igũrũ mũno. We nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩrio na nĩwe ũtũgĩrĩtio. We nĩwe ũtũraga tene na tene na nĩwe gũtũra wambararĩtio. We wĩtagwo mũtheru, ũgatũkorwo wĩ mũtheru nĩ tondũ wĩ mũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũikaraga na andũ arĩa ngoro ciao ihoreire ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũtũrĩte wĩnyihĩtie. Wenyihĩirie thamaki a mũhuro wa riũa makĩona Ngai ta marĩ anene gũgũkĩra. Ũkĩmenyihĩria mũno o nginya magĩkwamba mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩaku Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratoranirie gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratoranirie maũndũ mothe. Mbara ciothe nĩ ũrũrĩte ũkarĩkia. Rĩu ũrorete gũka thĩ ĩno rita rĩa kerĩ. Ũrorete gũka wĩ mũthamaki nĩgetha mone ũthamaki ũrĩa manyararire. Ũrorete gũka wĩ mũthamaki nĩgetha mone ũthamaki ũrĩa maregire. Ũthamaki ũrĩa macuririe mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ũrorete gũka rĩa kerĩ. Ũgĩũka nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa marĩtũre rĩtĩtwo. Ũrorete gũcoka mũhuro wa riũa nĩgetha ũgĩre kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Theria meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũririkane ũtũhotanĩre na ũtwĩke maũndũ manene. Maũndũ marĩa tũkwarĩria kĩgongona gĩkĩ tũma makinyanĩre. Tũma mahinge. No tũme magacĩre ũtũũro-inĩ wa andũ aku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte magongona maritũ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marutĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa marutĩte mĩhothi yao ya kwĩyendera, arĩa marutĩte thanksgiving na maruta marĩa mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Jehova ndamahitha moko-inĩ maku. Ndamaneana harĩ we Mwathani. Maringaringa mũrango kũrĩ we mahingũrĩre. Mateithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mateithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũhanda mahandĩte mũthamaki. No nĩ ndĩretĩkia na ngagũtĩĩa na ngakũgoca. Nĩ tondũ nĩwe wĩtĩkĩrĩtie mahande. No mahandĩte tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Ihinda rĩa kinya rĩa gũciara igũciara igana kwa igana. 60 kana 30 kũringana na kiugo gĩaku. Nĩ kũhanda mahandĩte na moko mao.
maya moko mao Ngai ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga maya moko matikũhunithia nĩ gũciarithia marĩciarithagia maita maingĩ, maya moko matikũhurunja nĩ tondũ mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, na indo iria cianahurunjũka cia andũ aya Mwathani Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru cicokanĩrĩrie maciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa mũno na twagũkumia nĩ tondũ wa hinya waku, ndakwambararia na ndakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, twĩ harĩwe mũthamaki mũnene wa ita. Harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia hinya na ũnene waku. Rĩu nĩ twetereire kuona na kũigua mũgambo waku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndanengera na arĩa twĩ nao studio moko-inĩ maku, Pastor Grace na Hasson, na arĩa othe tũrĩ nao nginya ndungata yaku Reverend Lecho na John, othe ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, marĩithio matungate nao mamenyerere. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho, tuge amen. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio Ngai witũ atũhe, na mahinda maya Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ mũthĩ no twarangĩtie na andũ na thimũ, angĩ makaheana prayer request, angĩ magakiuga maũndũ maingĩ marĩa maragwetire mũthenya wa ira nĩ monete Ngai, na ngakenera Ngai tondũ mangĩ na tũtigũtinda tũgĩkĩra kana tũkiuga, no nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, tondũ Ngai ũyũ ndacenjetie ona kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na ũrĩa wamwĩreke nĩ ekaga, nĩ tondũ Ngai ũyũ ndahana ta ithuĩ, Ngai ũyũ ndahatariĩ ta ithuĩ, Ngai ũyũ ndacenjagia ta ithuĩ, Ngai ũyũ ndagarũrũkaga ta ithuĩ. Ngai ũyũ aikaraga etereire aigue mũgambo kuma rũrĩmĩ-inĩ rwaku, ũkĩmwĩra ũrĩa ũrenda agwĩkĩre, ũkĩmwĩra kĩrĩa ũrenda ohore, na Ngai ũyũ nĩ athikagĩrĩria na ageka maũndũ manene. Ũguo nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Ngwenda twambe tũingĩre hanini mwena-inĩ wa YouTube, nĩgetha tũmenye andũ arĩa matũkinyĩrĩire, na tũmere karibu sana, na tũmere twĩ hamwe mũno, na nĩgetha tũkĩmenye ũtungata witũ ũtariĩ atĩa, kanitha nĩ makĩrĩ kuo, nĩ matanoka ũmũthĩ, na tũmenye kana kwĩna ageni tũkũhe kanya, tũkĩmere karibu sana, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Arĩa magĩtũcereire mwĩ karibu sana, nawe ũkire na mũrata wĩ karibu sana, na nĩ wega nĩ tondũ no mũrathiĩ na mbere mũgĩ-subscribe page yakwa ya Bishop John Githiri na mwena-inĩ wa YouTube, na no mũrathiĩ na mbere na gũgĩka ũndũ wa kũgocithia Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mũtũrie tha-inĩ ciake, na mũtũrie ũtugi-inĩ wake, nĩ tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Ndona tũingĩra mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa Bishop John Githiri, na reke ambĩrĩrio hau rũgongo biũ, ndona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ Flo Gĩcamba, ũkoiga twĩ hamwe mũno karibu sana. Lecho wa Rĩga ũkoiga asante Bishop, pia wewe karibu sana. Ona ndakaribicwo, na nĩ wega gũkaribicagwo kĩgongona-inĩ towe kũnyitaga andũ ũgeni, nĩ wega mũno wa Rĩga nĩ kũnikaribica kĩgongona-inĩ, Ngai akũrathime, na nĩ wega ũkaririkana kwandĩka harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani arogocwo. Lecho wa Rĩga nĩ thengio nĩ kũnikaribisha nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa baba witũ aharĩrĩirie, na nĩ ndona kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jane Koikai. Thank you Bishop, ready to listen, Holy Spirit leading you Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno, na nĩ ndĩretĩkia roho wa Ngai nĩ egũthamaka, na roho wa Ngai nĩ ekuga, na roho wa Ngai nĩ ekũrutana, tondũ wĩra ũrĩa aratigĩirwo nĩ Jesu Kristo nĩ atuĩke mũrutani mũnene, atuĩke mwarimũ, na wĩra ũcio ndaremetwo nĩ kũruta. Na tondũ nĩ mũtheru, roho mũtheru wa Ngai, rekei tũikare tũrĩ atheru nĩgetha atuĩke wa gũtũhũthĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Evans Monique, Ngai akũrathime mũno, koiga twĩ hamwe mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna Susan Mũirũrĩ, twĩ hamwe mũno. Mary Kĩirũ ũkoiga wĩ tuned wĩ kũrĩa Qatar, Ngai akũrathime. Kama wa Wambu, Ngai akũrathime. Good evening Bishop
and online church. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno onawe Kamawa Wabu na gwĩke wega. Virginia Mwangi ũkoiga watching. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Virginia wa Mwangi na gũtũũrie thainĩ ciake. Joseph Kalina Ngai akũrathime mũno ũkoiga wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai nĩ ũratwĩrorera na wĩ hamwe na ithuĩ mũno. Susan Muirori ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Michael David King Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Michael David na nĩ ndakena nĩwe. Ngai akũrathime. Blessed Son ũkoiga wĩ kuo mũno. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega motugi. Virginia Mwangi ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno Virginia Mwangi na gũtũũrie thainĩ ciake no tugi-inĩ wake. Kate Matindi Ngai akũrathime mũno Kate Matindi nĩ ndakuona na kũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Kamawa Wabu wĩ karibu sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Evans Monique tũrĩ hamwe mũno ũkoiga amen. Kanyi Steve ũkoiga amen, amen. Ngai akũrathime mũno Kanyi Steve. Jane Koikai ũkoiga amen, amen. Tũrĩ hamwe mũno. Ajineta Mbũrũ Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wĩ kuo na nĩ ugĩte amen. Na amen nĩ kuga korwo twĩka ũguo. Na tũrĩ harĩa mwena-inĩ wa page yakwa ya Facebook Bishop John Githiri noho tũrathiĩ na mbere naho. Blessed Son ũkoiga praise God, welcome this new evening, glorifying God for his mercies and faithfulness throughout the day. Amen. Ngai akũrathime mũno Blessed Son na gwĩke maũndũ mega motugi na nĩ wega nĩ tondũ wa kwamũkĩra hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, hwaĩ-inĩ ũyũ mwerũ tũtarĩ tuona, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ, wĩhokeku wake nĩ mũingĩ na nĩndĩramenya nĩ atindania na ithuĩ mũthenya wĩ wothe o ũguo nawe ũramenya ũguo. Ngai akũrathime mũno Blessed Son. Ngai akũrathime mũno Charity Jennifer and Kanyi Steve. Ngai amũrathime mũno Charity Jennifer na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie thainĩ ciake. Esi Wainaina good evening all. Nĩ twagaithĩka mũno Esi Wainaina na wegeithĩka wĩ kũrĩa ũrĩ na nĩndakena nĩwe gũkorwo wĩho na twĩ hamwe nawe. Kairĩtu ka Mwathani ũkoiga wĩ join. Ngai akũrathime mũno kairĩtu ka Mwathani na nĩ wĩtĩte rĩtwa rĩega na nĩ wega gũkorwo wĩ wa Mwathani maũndũ-inĩ mothe na mũikarĩre waku ũkorwo wĩ wa mwana wa Gatũrũme, mwana wa Mwathani, wathĩkagĩre Mwathani ũcio, Mwathani ũrĩa tũĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Karanja nĩ twakuona Pastor Dan ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Francisca Kagwĩma ũkoiga wĩ kuo mũno. Amen. Ngai akũrathime na gũtoranĩrie. John Gaffa ũkoiga nĩ thengio nĩ ndakuona John Gaffa na Ngai akũhotanĩre. Kate Matindi wĩ kuo. Esther Wainaina watching from Saudi Arabia. Ngai akũrathime mũno Esther Wainaina ũrĩ kũu bũrũri wa Saudi Arabia na Ngai akũhotanĩra mũno na kũrũĩrĩre mbara ciaku ciothe. Virginia Mwangi ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno Virginia Mwangi na gũtoranĩrie. Wanjũ 6 Ngai akũrathime na gwĩke wega Wanjũ 6 na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Esi Wainaina Ngai akũrathime mũno ũrĩ kũu bũrũri wa Saudi Arabia. Siko Oneswell Nico tuned. Yesterday I was totally blessed waiting for today too. Ngai akũrathime mũno Siko Oneswell na gwĩke maũndũ mega. Kĩrathimo kĩu ikara nakĩo na gĩgũteithie ũtũũro-inĩ waku wothe nĩ tondũ kiumĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Bata nĩ kwaga gwĩtukania na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Alice Wanjikũ amen watching from Umoja. Ngai akũrathime mũno Alice Wanjikũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Meshach Kameri ũkoiga twĩ hamwe mũno. Ngai akũrathime mũno Meshach Kameri na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria acio mamba gũkinya hau. Rĩu tũingĩre harĩa mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa YouTube na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũcio nĩwe wa mbere Catherine Njeri. Praise God Bishop. Ngai akũrathime mũno Catherine Njeri na gwĩke maũndũ mega. Rebecca wa Moira karibu sana Bishop and the team. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca na gwĩke maũndũ mega motugi. Catherine Njeri ũkoiga tuned from Kileleshwa. Catherine Njeri Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ worire mũno Catherine Njeri. Ndierĩgĩte gũkũigua na ndierĩgĩte gũkuona nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũrire na kũrĩa wĩhithĩte na kawangware ngwĩciria gũkiri o rĩmwe. Ngai akũrathime mũno. God's child good evening Bishop and team. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
mahinda mothe waiting to hear his word through you. Amen. Ngai akũrathime mũno God's child, na nĩ ũrehitha mũno ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria God's child, na rĩu ndirakĩmenya harĩa tũgĩkinyĩtie. Tũigire twĩgwatĩre bũrũri wa Ireland na ndiramenya ũkinyĩtie kũ. Nyonaga athuri atene maikagia maitho atĩ harĩa maitho makinya niho megwĩkĩra mũhaka, ndiũĩ ũkinyĩtie kũ. Na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Mark Kariuki ũkoiga, hi Bishop, praise God, welcome and all members are welcome, waiting to hear from the heaven in Jesus name, amen. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi na gũtoranĩria mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Wanyuike, asante and tuned. Ngai akũrathime mũno Charles Wanyuike, twatinda tũgĩethana na thimũ gũkũ netiwaki ĩkaga gũkũ ĩkoneka, ndacoka ndakinya handũ ndamĩhoria biũ nĩ tondũ nĩ nyuma handũ nyuma no tungata mũritũ mũno itekwendaga gwĩka atĩ mũno na thimũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku na no tũgũkĩaria ndakĩrĩkia. Naomi Kimathi, welcome Bishop. Thanksgiving to Almighty God for his mercy and giving us another evening. Ready to hear the word tonight. Be blessed. Amen. Ngai akũrathime mũno Naomi Kimathi na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mary Robi ũkoiga, praise God. Karibuni wote. Bishop, we are waiting for the word from our God. Ngai akũrathime mũno Mary Robi, na nĩ wega gweterera kuma kũrĩ Ngai. Teresa Musume, praise God, THEOPHILUS family. Amen. Ngai akũrathime mũno Teresa Musume na Ngai agwĩke maũndũ mega na ũgeithĩrie mũthuri ũcio, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ gũthira ciathira nĩkĩ cieka o tũkinyĩte hau kai maitho marora kana nĩkĩ, no ndũrĩ na mĩaka tũrĩ ona nĩguo twĩtuaga nake. Oh, Joseph Francis Karanja, welcome Daddy, Githiri 45 tuned, amen. Ngai akũrathime mũno Joseph Francis Karanja na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Samuel Gitau, welcome Bishop, nĩguo tũigue kuma kwĩ Ngai. Ngai akũrathime mũno Sami na kũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Peris Maina, nĩ thengio Ngai. Agnes Mwangi, praise God Bishop, may the Lord protect you and your family, you are blessing to my family, amen. Ngai akũrathime mũno Agnes Mwangi na Ngai agũtoranĩrie hamwe na nyũmba yaku na tũrĩa mũgitĩrĩte na mũrĩithĩtie na mwĩkĩte maũndũ mega. Lilian Hinga, good evening Bishop, karibu sana. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku gũtũkinyĩria hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa Lilian Hinga gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho. Tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ tũrĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũbangĩire maũndũ mega. Kate Mama, praise God Bishop, thanks for coming again. Kindly hoera nyume isolation. I have been sat down by my hubby 2 months who ran away with my children to another woman's house since the first lockdown. Ũyũ mũthuri nake nĩ athũka, no ningĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ wega gũkĩũmĩrĩria, na nĩ wega kesi ta ici cia family ũkandĩkaga marĩtwa macio tũkamanyita, na nĩ wega gũthikagĩrĩria na ũgathikĩrĩria mwena ũyũ ũkageria ũgathikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, ndũkanatue cira na mwena ũmwe tu, no tũgũkĩhoya na twĩtĩkie Ngai tondũ ihinda rĩrĩ nĩ kĩti mama wa kaya, no nginya tũthikĩrĩrie mũkayo wake nĩ tondũ wa ngoro ĩno na meciria maya, na nĩgetha Ngai witũ amũhe thayũ na mũtoranĩrie harĩa arĩ. Tiga kũmaka, wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tũkũhoya na twĩtĩkie Ngai nĩ kũrĩ ũndũ gwĩka ngoro-inĩ ĩyo yaku, nĩ kũrĩ ũndũ gwĩka meciria-inĩ macio maku, tondũ tũretĩkia guoko kũrĩa tũraria ũhoro wakuo, guoko kwa Jehova nĩ tũĩ kwĩ hinya ti kuonju, nĩguo maandĩko maratwĩra, na nĩkĩo kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo. Na guoko gũkũ wona wa gwĩtĩkia gũtikũigua thĩna, gũka gũkũnyita harĩa ũrĩ, gũkũrute gũgũcenjia kahora, na Ngai ũyũ atigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ guoko kwĩna hinya. Mary Jerry Kamanga ũkoiga wĩ tuned wĩ kũrĩa Bahrain. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Mary Jerry wĩ kũu Bahrain na Ngai agũtoranĩrie. Samuel Gitau, Ngai ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩkoemba kazi. Nĩ thengio Samuel na Ngai akũrathime mũno. Magdalene Wangui, Mwathani agocwo Bishop hamwe na kanitha wothe, ndahoya ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩigua kiugo gĩtheru kĩa Ngai, amen. Ngai akũrathime mũno Magdalene Wangui, na nĩ tũhoyagĩra mahoya mega na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Jane Mũriũki, karibu sana Bishop. Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ mothe, ũtũrehere kiugo kĩa Ngai, amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ gĩtheru, na kiugo kĩa Ngai gĩtario ta mwene kĩo, ũguo nĩ kiugo kĩ hinya. Favor C Blessed, Jesu akumio hwaĩ-inĩ mwega atũhe nĩ ũndũ wa tha ciake, angĩromũkĩra ngumo na ũgoci
mwathani. Be blessed Bishop abundantly. Amen. Ngai akũrathime mũno Favors, be blessed na gwĩke maũndũ mega. Margaret Kĩrũweci, amen, amen. Ngai akũrathime. Janet Bogo, karibu Bishop. Ngai akũrathime ũgĩtũrathima. Amen. Ngai agwĩke wega na Janet Bogo. Jane Rose Wamete, tuned from Maloloi. Amen Bishop. Hiyo buku ya nyimbo za kiroho nitapata wapi? Nimetafuta sana sijapata. God bless you big and protect you always. Ngai akũrathime mũno. Wahũrĩra thimũ to wĩna namba yakwa na ũkĩrĩ haha Maloloi nĩngũkwĩra harĩa ũkũgĩra rwĩmbo. Mũndia wa Ngeci ũkoiga amen and amen and amen. Ngai akũrathime mũno. Gĩtaũ ũkoiga amen. Mark Kariuki ũkoiga amen. Anicia Njero, good evening. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ gũtuonithania hwaĩ-inĩ ũngĩ. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku, tuned from Lauda Kariobangi. Ngai akũrathime mũno Anicia Njero na gwĩke maũndũ mega. Ũmũthĩ ndinahĩtũkĩra hau tondũ nĩndĩronire ndũrarora macirahi ma mũtungatĩri. Ndamenya nĩndĩracenjia njĩra. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Favors, be blessed ũkoiga amen. Amen. Ngai amũrathime mũno. Tũkinyĩte kũ rĩu? Nĩ ũrũgire? Mary Jerry Kamanga, amen. Anicia Njero, amen. Lisa Musume, amen. God's child, yukoiga amen and amen. God bless you always Bishop. Sarah Blessed, yukoiga amen. Margaret Wajiro, waiting for the word. Jimmy James, please the Lord Bishop. May the will of God be done tonight for his glory. Amen. Ngai akũrathime mũno Apostle. George Kiali, praise God Bishop. Karibu and be blessed as God uses you. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. George Kiali. Jennifer Kimani, karibu Bishop. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani, gũkoma na kwarahũka nĩ kĩama. Tuned in from Washington, Seattle. Ngai akũrathime mũno Jennifer Kimani na gũtũranĩria hamwe na nyũmba yaku, akũhotanĩra hamwe na ciana ciaku na hingũre njĩra iria ciothe ihingĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoko kwa Ngai tondũ kũrĩ igũrũ rĩaku kũrute wĩra kũhingũre njĩra cia mĩthemba yothe iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Mary Lobby, amen and amen and amen. Susan Mwangi, glory to Almighty God, watching from Saudi Arabia. Amen. Susan Mwangi, Ngai akũrathime. Jane Lago, God bless you Bishop. Sally Pritchett, amen, amen, amen. Ngai akũrathime. Pastor Dan Karaja, THEOPHILUS Church, praise God Bishop. Karibu sana. Nĩ wega mũno Pastor Dan, Ngai akũrathime na ũngeithĩrie ithe wakuria mũno na gũkemere Jesu nĩ waroka kũgĩra kanitha. Joyce Wambui Kĩongo, joyful, amen and amen to your prayers. God bless you Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno Joyce Wambui. Jendirango, may you live long, powerful prayers. Amen. Ngai arogocwo, ngumo na ũgoci icokerere Ngai. Mũndia wa Ngeci, ageni karibuni mũno na Ngai amũtuge na irathimo ciothe iria njega in Jesus mighty name. Mwĩiguei mwĩ mũciĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno. Mũndia wa Ngeci nĩ kũnyitĩra ageni ũgeni na merwo marathimo na irathimo iria njega cia Ngai na meigue me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. George Masaria, watching from Madela County. Welcome Bishop. Glory to God for his new evening. Glorifying God for his mercies and faithfulness. Amen. Ngai akũrathime mũno. George Masaria na gwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Naomi Siko Bishop, praise God. Tuned from Keno. Please, what do horse represent or mean biblically? Ngai witũ arogũteithia mũno na gwĩke wega Naomi Siko, na kĩũria kĩu nĩ tũgũcokia twana twarĩkia. Nĩ ũkũhũra thimũ yakwa nĩwe 0720 44 34 64 nĩ tondũ maũndũ mangĩ ũngĩcokia kũrĩ kĩũria kĩngĩ ũngĩcokia gĩkorwo nĩ haha hakorwo nĩ hekũritũha mũno. Joyce Wambui Kĩongo, joined online and looking forward to hearing God's words. Welcome Bishop. Ruth Kaja, welcome Daddy. Tuned kuma Kahawa West. Blessed Grace, praise God Bishop. Welcome. I am late. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Lil Timo. I'm listening from USA. Ngai akũrathime mũno ũrĩ bũrũri ũcio wa USA. Nĩ ndona Jane Masaria ũkoiga wĩ tuned. God's child Bishop bũrũri no ndĩregwatĩra hotithĩtio nĩ Mwathani, rathimwo mũno. Amen. Jennifer Kimani, request rwĩmbo kĩgongona-inĩ gĩkĩ atheru mongana kĩgongona-inĩ gĩkĩ atheru mongana. Amen. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru nĩ tigĩtwo ndũ ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ biũ original rĩu ũtigĩte kakĩrĩa kamwenyonaga. Ngai witũ no mwĩhokeku Jennifer Kimani, nĩ tũkũrũina. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhe rwĩmbo rũu. Lostabe Wangui, praise God, tuned. Amen.
Grace Wanjiru ukoiga amen. Ani J ukoiga tuned in Bishop. Late but God is good. Nigurigitwo kothire kwa ni J na niwe ukoragwo kiri namba 3 Grace Wanjiru Mureithi watching from Seattle, Washington. Grace Wanjiru Ngai akurathime na gutoranerie maundu-ini mothe. Regina Njuguna, praise God Bishop, tuned from Tacoma, Washington. Amen. Ngai akurathime muno Regina Njuguna na gwike maundu mega ma utugi. Josephine Wawelo, tuned in. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ndimwendete ni tondu wa Mwathani na ni wega guthikiriria kiugo kia Ngai na gutwarana na kiugo kia Ngai na kwihoka Ngai mahinda-ini mari mothe. Kiungano-ini giki atheru muongana, metha nĩ njare ya mugate wa muoyo, roho niwe mugai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka gũtirĩ na nduone gĩthima, nĩahete mugate Ngai ngũka maitho, torĩa ire arutwo magĩthiĩ mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate othe makĩmũmenya, mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesu, nĩahete mugate Ngai ngũka maitho, torĩa ire arutwo magĩthiĩ mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate othe makĩmũmenya, agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, niwe wĩna muoyo wa tene na tene, nĩahete mugate Ngai ngũka maitho, torĩa ire arutwo magĩthiĩ mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate othe makĩmũmenya, agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, niwe wĩna muoyo wa tene na tene, nĩahete mugate Ngai ngũka maitho, torĩa ire arutwo magĩthiĩ mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate othe makĩmũmenya. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mugate wa muoyo, roho niwe mugai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka gũtirĩ na nduone gĩthima, nĩahete mugate Ngai ngũka maitho, torĩa ire arutwo magĩthiĩ mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate makĩmũmenya. Amen. Ngai arokĩgocwo mũno, Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai ũyũ amũhotanĩre na amwĩke maũndũ mega ma ũhotani. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Isaia 59 mũraini wa mbere na mũraini wa kerĩ, na nĩ ngocete Ngai mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ makĩria ma ũrĩa ndananyita, na nĩ ngocete Ngai mũno na ngahoya Ngai mũno, na ngera Ngai athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake, tondũ korwo wĩra ũyũ nĩ wa mũndũ nĩ ũngĩrĩ mũritũ, no tondũ nĩ wa Ngai witũ ti wĩra mũritũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mena ciana cionje kwao mĩciĩ, na ngarĩrio na mũgambo mũnene mũno ũhoro wĩgiĩ ciana icio, na mũgambo ũcio nĩ ngũcea na inyuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ ciana ikuohorwo, nĩ kũrĩ ciana cikũrũngĩrĩria mĩario, nĩ kũrĩ ciana cigũthirwo nĩ wonje, nĩ andũ mũĩ, nĩ andũ mwanaikarania nao, na nĩ andũ mwĩna ũira wao. Ũguo noguo mũgũkorwo mwĩnao mũkĩruta ũira, mũkiuga Ngai nĩ ahonanagia, mũkiuga Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre, mũkiuga Ngai ũyũ nĩ ekaga ũndũ mũnene, nĩ tondũ guoko kwa Ngai
nĩ gũkũingĩrĩra ciana icio. Nĩ kũrĩ ciana cionekaga ciĩ ngima mwĩrĩ na ciuga nĩ thaka na nĩ njega, no ti ngima meciria. Hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha hihi ũndaũkwo wega na ndũkangue na njĩra nditũ. Ũgakoraga mwana ũcio nĩ arekururia mũno ũhoro-inĩ wa mwĩcirĩrie wa maũndũ. Ũgakoraga mwana ũcio nĩ arekururia kaũndũ, kana ũgakoraga mwana ũcio he handũ arakinya rĩngĩ agacoka na thutha. Na nĩ kũrĩ ciana ikoretwo ciĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ihana ũguo. Nĩ kũrĩ ciana ikoretwo kehũthĩre kiugo gĩkĩ ciĩ nyonje kana ciĩ nyonju thĩinĩ wa mĩciĩ na iciarĩtwo ũguo. No nĩ kũrĩ ciana cionjete ciĩ ng'ima. Nĩ kũrĩ ciana iraciarĩtwo wega, no rĩu ningĩ nĩ ituĩkĩte maithori kũrĩ aciari. Mwana ũcio ndũkae kũmũhitha, mwana ũcio ndũkae kũmũtenga, mwana ũcio ndũkae kũmũte. Nĩ ndirikanaga twahingũra kanitha rĩa mbere gũkũ Njatha-inĩ, nĩ twareheirwo ciana icio nyingĩ mũno, na Ngai witũ agĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na gĩgũgĩkinyĩrĩrwo nĩ ithuĩ tũrĩ maheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua twĩ na mũtumia ũyũ wakwa, na Ngai agĩtũhotithia na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Nangĩ nĩ twakinyĩrĩirwo nĩ ihinda nginya rĩa kũmagũragĩra wheelchair, na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũheire mahinda macio, na hau tiho nyuma. Ciana icio nĩ ihithĩtwo mĩciĩ, no nĩ kũrĩ na ciana iritũhĩtie rũrĩmĩ rwao, na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩ yothe, na ũnyite wega na ndiĩ kana nĩ ũgũtaũkwo. Nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩ yothe, ciana icio ciĩna nĩmĩ icio nditũ nĩcio ikũhũthĩrwo nĩ Ngai kũng'aũrania mĩhianano ĩrĩa ĩgũkũ mũhuro wa riũa. Musa arĩ na rũrĩmĩ ta rũu, no nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai kũng'aũrania mĩhianano ya mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Ndiũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, no ndingĩenda kwaria ũndũ ũtegũkinyanĩra na ũndũ ũtekũhinga, tondũ mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai, no nĩ mũritũ ona ũkĩwaria, nĩ mũritũ ona ũkĩuga, ona nĩ ũrĩ thithi. Na kũngĩkinyanĩra guoko gũkũ kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ, na nĩ kwĩharĩirie kũingĩrĩra rũrĩmĩ rwa mwana ũcio, rũhutie rũrĩmĩ rũu, rũrĩmĩ rũhutie na guoko kwa Ngai, gũtirĩ ndaimono rũtangĩtoria, rũtirĩ ndaimono rũtangĩng'aũrania, rũtirĩ ndaimono rũtangĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ rũrĩa rũrogoyaga, rũrĩmĩ rũrĩa rũritũ mũno harĩ ciana iria tũrĩ nacio, nĩ ndĩretĩkia nĩmĩ icio Ngai nĩ aroka gũcirũngĩrĩria mĩario, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai, na nĩ ihinda Ngai e wĩra-inĩ, na ũrĩa Ngai egwĩka ndekũrio nĩ mũndũ na ndekũgirio nĩ mũndũ. Mĩciĩ-inĩ yanyu nĩ ĩgũcerwo nĩ Ngai, no kĩeyonere Musa kuo, no nĩ Musa ũrĩa ũtũraga ũmenete, Musa ũrĩa ũtũraga ũnyararĩte, Musa ũrĩa ũtũraga ũhithĩte na hau bedroom nĩgetha ndakae gũgũcambithia, tondũ wa mbere wĩ mũtongu, family yanyu nĩ nene, gũticiaragwo cionje na gũticiaragwo andũ mena mawathe, rĩu no nginya ũkĩhithe mwana ũcio ndagakae gũgũcambithia. Na hau ũmũhithĩte ũririkane nĩ taho mũndũ ũgwĩtwo Daudi ahithĩtwo nĩ ithe Jesii, na kwanja Daudi ahithĩtwo gĩthaka-inĩ, na maandĩko moigaga onake nĩ aitaga rũta, na rũta rũrĩa Daudi aitaga ũira wa ma rwarĩ rũta rwa biũ. Ngwĩciria wanatũngana ke tũhũthĩre rĩtwa rĩna mũtikangue na njĩra nditũ, wanatũngana na kĩrimũ gĩitĩrĩirie rũta, ona no ũire ngoro. Ũguo Daudi nĩ airagia andũ ao ngoro, no matu-inĩ Ngai ndairagio ngoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, tondũ ona nĩ ariganĩire thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ yao. Jesii orio nĩ Samueli kana hatirĩ mwanake ũngĩ, akĩneana Merabu na Eliabu na arĩa angĩ nĩ ũkĩmoĩ marĩtwa, akiuga hatirĩ. Akiuga no nĩ harĩ kamũndũ kangĩ gatahana na gatatariĩ kerũru-inĩ, akĩrwo ũcio mũgĩrei. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩrirwo kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩu ahithĩtwo nĩ ithe, gĩthaka-inĩ kĩu ahithĩtwo nĩ ithe Jesii, guoko kwa Ngai tondũ kwarĩ igũrũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, rũta rũtionekire matu-inĩ, rũta rũtionekire thĩinĩ wa famĩlĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ũrimũ ũcio Daudi onekaga naguo warĩ ũgĩ maitho-inĩ ma Ngai,
Uguo guoko guku gugikinyira mundu gwitwo Daudi o hare ari gukimugereria hari ithe akionaga muthenya barigici gukimugereria harera maciaranirwo nao muthenya barigici gukimurehe nginya moko-ini ma mundu wa Ngai ugwitwo Samueli maguta magiiteka makionagira muthenya barigici na akiambiririo tungata mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Githaka kiria mwana ucio ahithitwo Ngai witu ni tondu guoko gwake kwi hinya ti kuonju gutiramakania kana akoragwo ahingiritwo bedroom gutiramakania kana akoragwo akirwo kanyumba gake acio maingirire quarantine tene na matihinde maingira quarantine ciana icio ciingirire quarantine tene we ni hindi uraingira na mekuo miaka 5 ange mekuo miaka 10 ange mekuo miaka 20 na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mutana. Guoko guku ni kuroka kuhituke teborumu gwaku kuhituke kitchen yaku iri rugagira sausage na mwana ucio ndungimuhe kuingira na hau thiini kugarurania meciria ma mwana ucio kugarurania miario ya mwana ucio kugarurania mikire ya maundu ya mwana ucio Ngai amwihuthirire ukionagira na ni uguconoka. Wonete muruguo arugamitio king'ang'a-ini wonete mwariguo ahundite crusade nene muno muruguo ahundite crusade nene muno akihunjia uhoro wa Ngai wa Isiraeli. Guku guoko ni kuri no ndu gugwika uigue no nyite no rumie ni kuri no ndu gugwika micini iyo yanyu na waje cio murona wikuo Ngai ni eguka kunina na ni eguka kuruturura ciana icio egocithie nacio. Gitumi niki mwana uyu ndoi kurumana no rurimi rwa Bishop Githiri ni roi kurumana niki rurimi rwa mutungatiri uria ni roi kurumana niki na mihianano ndikugerio ndikuguithio ni rurimi rutukanite na nikio Musa erirwo ni Ngai ni ndaguthereria rurimi na nikio Daudi atheririo rurimi na agithererio miario kugerera guoko-ini kwa Ngai uyu mutura muoyo na kugerera hinya-ini wa Ngai uria twitikitie. Uguo niguo ndirenda gukwira hwaini wa muthenya wa umuthi wakorwo wina mwana githemba kiu menya ni ndungata ya Ngai na ni ngwenda uhuthire moko macio maku tondu moko macio maku ni mogwathiriria hinya ni mogwathiriria hotani uigirire kanwa-ini ka mwana ucio kiendaga no tekwenda uhuthire moko macio maku nimo megutuma rurimi ru ruregere no rwathiririe uria Ngai arenda ni tondu Ngai witu ni hari no ndu arenda. Ni ndirikanaga tukiambiriria kigongona gia THEOPHILUS guku kundu gwitagwo Zimmerman ni twathire kwa muiritu umwe wahingiritwo wehingirite kahinda ka miaka mingi muno na mutumia ucio ndari aturekio na umuthio no atunyitagirira na riria thire kuhoerwo muiritu ucio aturite miaka ta 10 atekirite nguo ona merete nguo ya kundu guothe kamera njuri kundu guothe nginya ona ndionaga tari mundu onani korwo onawe korwo nowe uthii wona mundu wa githemba kiu ni ukuigua thithi na ni ukura no Ngai mahinda maria andeithirie muno na akihuthira muno ngithie ngihoera nguo muiritu cia giciikira na akihumba no muthio ka kanitha na akaria giathi thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wina uira. Uguo Ngai ni hari no ndu areka iguru ria ciana icio murejectete na iguru ria ciana icio ihithitwo. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni mecia ciana ici ciana rituha ukauga mwana ucio ni muritu mwana ucio ni mukigu atukitie ithe atukitie mutuo ndari mundu atukitie ucio ni mwana wa Ngai na atukitie thamaki wa ithe ahana thamaki wa ithe Jesu Kristo no thamaki ucio niguo ratamburukia guoko uke woe mwana ucio tondu ethahitie na ndoi mehia niki Ngai amugaruranirie maundu na muturire noguo ndireka niguo iguru rireka noguo niguo kurathanwo na niguo kurekwo ndagika ino na ithaa riri. Mwana ucio eherwo hinya wa kuhota kung'aurania mihianano mwana ucio eherwo hinya wa kuhota kuhunjia kiugo kia Ngai na andu ni mari maka na daimono ni ire maka ni kurigwo tondu itingihota kumenya na itingihota gutaukwo ni murutire wa Ngai wa wira. Ndi thiini wa ibuku ria Isaia 59 na ni turathomira muraini wa mbere na wa keri. Turathoma muraini wa mbere turaigua atiriri guoko kwa Jehova ti kuonju gugatuika ati gutingihota kuhonokania. Nirona guoko guku ta kungiremwo ni kuhonokia mwana ucio rurimi ruu rwake. Nirona guoko guku ta kungiremwo ni kuhonokia mwana uyu wonja-ini ucio naguo. Menya Ngai uria twitikitie na Ngai uria turahoya na Ngai uria turatungata na guoko guku kwi wira-ini tondu na ni kuramakia ndagiciria uhoro wakuo. Guoko guku kwi wira-ini kuraruta wira wa Ngai ni gugukinya nginya na hau githaka-ini
hau uhithite muruguo, hau uhithite mwariguo, hau uhithite mwana ucio waku ndakae gugucambithia, hau ukithite mwana ucio Ngai ni aroka kweheria wonje ucio, Ngai ni aroka kugarura mwana ucio na mutue kindu kiake kia wira, tondu we ni ukiremetwo niwe, we nduhotete kumutua gikeno giaku. Guoko guku ni kuroka kuruta wira, na guoko guku ni kuroka gwika uria Ngai arenda, na Ngai witu ni mwihokeku, noguo niguo iguru rigwika, noguo niguo Ngai wotugie gwika, uguo niguo Ngai wohotanie gwika, tondu Ngai uyu ndacenjagia kana akagaruruka. Ngai uyu ni mwihokeku na ni muthingu, na ngikorwo guku ni guoko gwake ni kuhonokie ciana ici, ni kugarure miturire ya ciana ici, ni kuruta wira uria nguciriire kuruta, nigetha kirindi gia thino gitikie. Ona Musa ageririe kwira Ngai ni ndondoiraga, ndiehota guthie kugiana na Firauni, no Ngai akimwira Musa thie, na Ngai agithondeka miario ya Musa, na Musa thikwaria na Firauni ndatondoiraga. Uguo niguo Ngai areka ndagika-ini na ithaa riri, no cio niguo wira uria Ngai araruta. Guoko guku ni kuri na wira gukuruta, na gutukwa Ngai ni gukuigua, gutukwa Jehova gutire na njika, gutukwa Ngai gutire na njika, matu make matire na njika. Wamwira aregerie rurimi rwa mwana uyu ni ekuregeria, wamwira aregerie rurimi rwa kairitu gaka kana kahii gaka ni ekuregeria, wamwira eke uria aciriire gwika iguru ria ciana icio ni egwika, tondu ni Ngai na ni mugwitikania na nie ciana icio ciana hithwo nigetha itikae gucambithia andu. Kamurini ga gatatu ga kere koiga atiriri, no riri mawaganu manyu nimo mamwamuranitie makamutigithania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nimo matumite amuhithe uthio wake akarega kumuigua. Taigua uthio wa Ngai niguo tumite arekererie hinya uyu guku muhuro wa riua, na ati mawaganu maitu nimo matwamuranitie na Ngai magatutigithukania na Ngai uyu, na tondu mehia maya maitu ni maingihite muno, ni matumite Ngai witu atuhithe uthio wake, ni matumite Ngai witu atuhithe uthio wake, na twahoya Ngai uyu akarega gutuigua tondu wa mawaganu maitu, tondu wa mawehia maitu. Uguo guoko guku ni kuraharuruka kuri andu aria matehitie Ngai, kuri andu aria matarakaritie Ngai, na iguru rikiruthiriria andu aria matarakaritie Ngai ni andu anyinyi muno, andu agima, andu mena mwiri na thakame, no ici thua tondu aria metitwo mihango ni ingihire, tondu aria metitwo ni meteire Ngai uyu maria mahuna, tondu aria mathuritwo na mamuritwo na makanengerwo muthigi wa kurithia andu ni matokoyanire. Ngai witu ni ekuingira gikabu-ini giki tondu no giake, ni ekuingira githaka-ini giki tondu no giake, ehutirie na guoko gwake ciana ici itari kaugu, ciana ici itari undu ciikite, amurire kiria arenda kwiyamurira ni tondu ni Ngai. Ati mawaganu maitu, mawaganu manyu nimo mamwamuranitie makamutigithukania na Ngai wanyu. Uguo Ngai uyu ni witu, no mawaganu maitu ni matwamuranitie magatutigithukania na Ngai uyu witu, namo mehia manyu nimo matumite amuhithie uthio wake akarega kumuigua. Uguo na twahoya Ngai uyu ndangituigua tondu already ni atuhithitie uthio wake. Uguo na riria turahoya tondu wa kuhithio uthio wa Ngai, mahoya maitu maguthaga Ngai na haha igoti, na gutiri undu mangika mamuguthite na haha igoti, ndari undu angithikiriria. Uguo Ngai uyu tondu ni atuhithitie uthio, ni kuri na wira Ngai uyu ekuruta, ni kuri na wira guoko guku gukuruta, wira ukumakia thino yothe ya Ngai, wira ukuinainia thi, tondu ti ugi wa mabuku, ona ti andu aria mohigireire maundu-ini nigetha kiugo kihinge, ati uhoro uyu ndi uhithite imenyi na njuhiga, ngauguuriria tukenge na aria matari kiene. Aria matari kiene ni acio muhithite, aria matari kiene ni acio mutendaga kuruta, na tondu ni mabiu matiri kiene maitho-ini maku, ona matiri kiene maitho-ini ma kirindi, no niwe wakuite mwana ucio mieri kenda, iguru nirigite kiene na ciana icio, na guoko kwa Ngai ni kurorete kuharurukio nigetha kurute wira uria arenda kuruta, ni tondu Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai uyu ni muthingu. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe, na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe. Maandiko makoiga atiriri,
kamuraini gake ri njokere no riri mawaganu manyu nimo mamwamuranĩtie makamutigithania na Ngai wanyu namo mehia manyu nimo matumĩte amuhithe ũthiũ wake akarega kũmũigua. Ũguo tũraga kũiguo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtarania meciria, nĩ tondũ wa ngoro gũthugunda maũndũ ma waganu, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kwagana, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ cia Ngai. No Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ arĩ na matigari atigĩtie. Nyonaga andũ makiuga atĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova ngamaka, no ngamenya matigari ma Ngai matirakaraga, matigari ma Ngai matiaragia ũũru, matigari ma Ngai matirĩ ũiru, matigari ma Ngai matirĩ rũmena, na marĩa matarĩ rũmena igũrũ rĩa rũthĩrĩria rĩrona nĩ acio mena wathe wa kwaria. Ngai nĩ aroka kũmekĩra hinya, Ngai nĩ aroka kũhutia nĩmĩ ciao, Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, wĩigue ũnyite kana wage kũnyita. Ũguo nĩguo igũrũ rĩcirĩire gwĩka, noguo nĩguo Ngai aharĩrĩirie gwĩka, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Ũkorwo nĩ ũmenete mwana ũcio wa mwarĩ wa nyũkwa kana wa mũrũ wa nyũkwa, ena wathĩ ũrĩa enaguo kana ena wonje ũrĩa enaguo, igũrũ nĩ rĩkũmũririkana. Nĩ kũrĩ maririkanĩtwo nĩ igũrũ, na nĩ kũrĩ andũ Ngai ekwĩhokera maũndũ manene, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtanathoma kamũra-inĩ ga gatatũ rĩ, ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 7 okorwo ndirahĩtia. Mariko 7 ĩndĩ Mariko kana nĩ Mariko ya Mariko 7 ũingĩra na niĩ harĩa kamũra-inĩ ga 31 okorwo nĩho ngwĩciria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na haha ngũthoma ndĩkĩtie, na nĩ wega tũtũrane wega na Ngai nĩndetĩkie nĩ gwĩka maũndũ mega. Agĩcoka akiuma bũrũri wa Turo agĩtũrĩkia Sidoni, agĩkinya iria rĩa Galili, atuĩkanĩirie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga, makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko. Mwathani arogocwo. Nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ, akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio, agĩtua mata, akĩmũhutia rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo mũno. Akĩrora igũrũ akĩhũmũka. Kũhũmũka tu kwa Jesu Kristo nĩ ihoya rĩakinyire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kũhũmũka tu nĩ ihoya rĩakinyire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ririkana ona akĩhoera mĩgate ĩrĩa yarĩ 5 na ciũngũyũ 2. Nĩngwenda ũnjĩre wega, mũgate anyitire na guoko kũrĩkũ na ciũngũyũ anyitire na guoko kũrĩkũ? Agĩciambararia na igũrũ akĩhũmũka, akiuga awa nĩ ũnjiguaga. Ciũngũyũ ikĩingĩha, mĩgate ĩkĩingĩha, tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ na kwarĩ wĩra-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 31 nĩgetha ũnyite. Mariko 7 kwambĩrĩria 31. Agĩcoka akiuma bũrũri wa Turo agĩtũrĩkĩria Sidoni, agĩkinya iria rĩa Galili, atuĩkanĩtie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga, makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko. Nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ, akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio, agĩtua mata thĩ, akĩmũhutia rũrĩmĩ. Akĩrora igũrũ akĩhũmũka, akĩmwĩra efatha, ũguo nĩrĩ hingũka. Matũ make magĩkĩhingũka, naguo mũkiha wa rũrĩmĩ rwake ũkĩregera, akĩaria o wega. Nake akĩmakania matikere mũndũ, nao akĩria kũmakania, noguo makiragĩrĩria kũmemerekia ũhoro ũcio mũno. Na nĩ magegete mũno makoiga atĩrĩ, nĩekĩte maũndũ mothe wega. Arĩa mataiguaga nĩatũmaga maigue. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie ũira wa andũ. Arĩa mataiguaga nĩatũmaga maigue, na arĩa matahotaga kwaria
agatuma marie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aya mahonio meragwo mainuke mucie na mathie makeyonanie kuri athinjiri Ngai na makaruta kiria Musa igire kirutagwo. No aitu mahonio mekihe no yaregerio, mekihe no ya matu yaregerio, ya rurime yaregerio. Ngai witu uria turaga muoyo ahomokire hari ciana ici citu. Nindiramenya kuri undu Ngai uyu egwika tondu aya mekurugama kigongona-ini ti nigetha macarie mbeca tondu ni ahonie, no nigetha mahunjie kiugo kia Ngai, nigetha marie uhoro wa uthamaki wa Ngai, uthamaki uria utaracenjia no uthamaki uria utekugaruruka, uria tutirikite ni tondu wa mawaganu maitu. Ngai akona no aingirire na hau githaka-ini eyo ere Daudi ho. Ngai akona no aingirire na hau nyumba thiini hau omithite muruguo na mwariguo. Ngai uyu amugarura na amucenjie nigetha mwikire hinya rurime-ini ruru ruregere atige kurogoya, tondu uyu ni kurogoya arogoyaga, uyu ni gutondoira atondoiraga, uyu ona ndakiiguikaga uria roiga. No iguru rigikinyia hindi guoko kwa Ngai gugitamburuka iguru ria mundu uyu na andu aya magithaithana nigetha mundu uyu wahonio. No ni ngugoca Ngai wa Isiraeli, Ngai uyu watumire mundu uyu rurimi ruru ruhuthe, tondu nowe Ngai uria wikuo ndagika-ini ino na ithaa riri. Aya andu aitu ni mekuohorwo, ciana ici nime ici ni ikuhutha, andu aciaranirwo nao nime ici ni ikuhutha nigetha marugame king'ang'a-ini mahunjie Ngai na moige Ngai wa Isiraeli ni Ngai, moige Jesu Kristo ni muru wa Ngai, na maheane uhoro wake wega matekuhitia, na moige ikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai, tondu ithuĩ mawaganu maitu ni matumite twage kuiguo ni Ngai, ni matumite twage guthikiririo ni Ngai. Maandiko makoiga atiriri ati amikanirie thiini wa itura riri ria Dekapoli gatagati, andu a itura riu makimurehera mundu gitaigua na mundu warogoyaga. Uturite mwana gitaigua, uturite mundu urogoyaga thiini wa nyumba-ini yaku, no Ngai uria njitikitie na Ngai uria ndiraria uhoro wake hwaini uyu wa muthenya wa umuthi uri thiini wa bururi wa Kenya ona uri thiini wa mabururi ma nanja, mwana ucio waku wina rurimi ruritu muigirire guoko witikie rurimi ruru ni rukuhutha, witikie nikiana ni kuregera. Mwana uyu ndekuregera, mwana uyu ndekuregera niekũringũrwo nĩ igũrũ, tondu nĩ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ, nĩ guoko kwa Ngai kũraruta wĩra. Guoko ti guoko kwa mũndũ, ona moko matingĩhota ta mũthĩnjĩri Ngai, no Jesu Kristo no kũhota nĩ tondu nĩ kũrĩ hinya. Andũ nĩ kwenda mendete mũndũ makĩmũtwarĩra Jesu Kristo atuĩkanĩirie Dekapoli gatagati, oimĩte Galili makĩmũthaithania mũndũ ũyũ nĩ tondu nĩ marĩ na ruo rwa kuona mũndũ ũcio athumbũkaga, nĩ tondu wa kũremwo nĩ kwaria. Kũrogora kwa mũndũ ũyũ gũkinyĩria guoko kwa Ngai igũrũ rĩake na hinya ũkĩonekana igũrũ rĩake. Witũ nĩ kĩgoco, ũnene wa Ngai witũ ũkĩonekana, hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana. No Jesu nĩ amũnyitire akĩmũtigithũkania na kĩrĩndĩ, akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtua mata thĩ, ndoro ĩyo akĩoya akihutia mundu uyu nayo matu. Ni ngugoca Ngai uyu wa iguru tondu ni ndatheria moko maku ukiigirira mwana ucio waku utuku wa umuthi, ukiigirira mwana ucio waku utuku wa umuthi. Guoko kwa Ngai kuri iguru riaku, kuri iguru ritu, gukienda kwamurania ngano na thawani, gukienda gutigithukania oru wothe huria wanathiririo kuri mwana ucio. Iguru niriguite mukayo, niriguite gucaya. Jesu aruthiriria mundu ucio akihomoka. Kuhomoka ni ihoya rigikinyirira Jerusalemu, rigikinya iguru rieru, rigikinyirira Ngai ithe. No mundu uyu akiohorwo no horo ucio wake ugithira. Jesu amutwara keheri-ini, atonyirie ciara ciake matu na akimuhutia rurimi, akirora iguru akihomoka,
agithioma thiomi cia matu-ini rũthiomi rũrũ gũtirĩ mũndũ warũtaũkirwo agĩthioma rũthiomi rwa igũrũ rũthiomi rwerũ rũtarĩ rwathiomwo nĩ mũndũ akiuga Father no thiomi icio igĩtaũrwo thiomi icio igĩtaũrwo atĩ ũguo nĩ kuga hingũka rũrũ nĩ rũthiomi rwa thiri Ngai nĩ ekũreka tũthiome thiomi cia thiri igũrũ rĩa wonje ũrĩa wĩ gwitũ mĩciĩ nĩgetha Ngai witũ egocithie na nĩgetha Ngai witũ eyonanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ matũ make makĩhingũka naguo mũkiha wa rũrĩmĩ rwake ũkĩregera akĩaria o wega. Ĩtĩkia guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ mwana ũcio waku nĩ ekwaria o wega. Ĩtĩkia guoko kwa Ngai kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũrahonokania mĩrimũ-inĩ ĩno na nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya wa ira thĩna ũrĩa ũkũrigicĩirie ruo rũrĩa rũkũrigicĩirie rũtamũke na rũrĩmĩ rwaku ũrũneane nĩ tondũ matũ ma Jehova nĩ mategete mathikĩrĩrie maigua ũrĩa kuga na ũrĩa ũrenda na matũ macio maigua kĩrĩa ũkũrekererio nĩ kĩrĩa wahoya kĩrĩa ũkũrekererio nĩ kĩrĩa wetia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũyũ akĩhingũka naguo mũkiha wa rũrĩmĩ rwake ũkĩregera nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩaria o wega. Na mũndũ ũraria o wega no ahunjie kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũraria o wega no aingate ndaimono. Mũndũ ũraria o wega no aringe ciama nĩ tondũ ũhoro ũcio wathĩrĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwake. Rũrĩmĩ rũrũ rũkĩamũrwo na guoko kwa Jesu Kristo ũguo noguo nĩmĩ icio ikwamũrwo na hinya wa matu-inĩ nĩgetha guoko gũkũ gũkuohore mathĩna-inĩ marĩa ũtũrĩte thĩinĩ wamo mathĩna-inĩ marĩa ũtũrĩte ũkuĩte. Gũtiramakania mwana waku arogoete mahinda maigana atĩa gũtiramakania akoretwo agĩtaigua mahinda maigana atĩa no ihinda nĩ ikinyu. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake egocithie na ciana icio na nĩ gũkũgĩa na ũira thĩinĩ wa thĩ ng'ima ti thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya tu nĩ gũkũgĩa na ũira thĩinĩ wa thĩ ng'ima tondũ nĩ mũgambo wa Ngai na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Mũgambo ũrĩa ũrĩ na hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mũgambo ũrĩa ũrekereirio mũigue na matũ manyu nĩgetha mũtaũkwo na mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ Ngai ti mũkenu nĩ ithuĩ tũroneka twĩ na ciĩga ng'ima ithuĩ tũroneka twĩ na meciria magima ithuĩ tũroneka twĩ na moko mathaka ithuĩ tũnogetio nĩ mĩĩrĩ ũrĩa twaheirwo tũgathiĩ kwĩyongerera ciũga na tũgathiĩ kũmeria ndawa nĩgetha tũwerũhie. Ngai nĩ anogetio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ ndaratũigua no na harĩa thutha harĩa kamũtitũ-inĩ hau Ngai nĩ eyoneire mwana nĩ eyoneire mwanake nĩ eyoneire mũirĩtu na Ngai nĩ egũka eke ũndũ ũngĩ mwerũ ahonie mwana ũcio na amũtue ndungata na amũhe hinya wothe wa ũtungata wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Jesu ona nĩ aringa kĩama kĩu agĩkania andũ arĩa othe marĩ hau no nĩ tondũ wa kũgega na nĩ tondũ wa kũmaka kuona mũndũ ũtũrĩte arogoete nĩ ahonio na nĩ ambĩrĩria kwaria wega makirĩrĩirio kwaria tu makirĩrĩirio kuga tu makirĩrĩirio kũnenehia rĩtwa rĩake ũguo matiahotire gũkira. Ona ithuĩ tũtiĩkira nĩ tũgũcanjamũka nĩ tondũ wa kĩama kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie kũringa nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai arekereirie na hinya ũyũ nĩ ũgũkinya nyũmba-inĩ yaku wakorwo wĩ mwĩtigĩri Ngai na wĩ mwĩtĩkia. Kwa manoa gũtieciragio tondũ nĩ kwaigagwo karũbũ ta mũraika wa Ngai angĩtonya no nĩkuo Ngai atonyire nĩkuo mũraika wa Ngai atonyire ũrĩu ũgĩthira hinya wa Ngai ũkĩonekana ũru wothe ũrĩa ũkũrigicĩirie hinya wa Ngai watonya thĩinĩ wa nyũmba yaku ũnene wa Ngai witũ nĩguo kuonekana. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũrahonokania magerio-inĩ. Matũ ma Jehova matirĩ njika wa mũhoyo gwatĩirie nĩ egũkũigua nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai ũtaracenjia na nĩ Ngai ũtaragarũrũka. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kuma 31 tũthiĩ tũthomete gothe nĩgetha mũnyite thĩinĩ wa Mariko 7:31. Agĩcoka akiuma bũrũri wa Turo agĩtũrĩkĩria Sidoni agĩkinya iria rĩa Galili atuĩkanĩtie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko
Oguo guoko nikuo kubataranitie amuigirire guoko, nake akimwamurania na kirindi, akimutwara keheri-ini, agimutonyia ciara matu, na mundu ucio agitua mata, akimuhutia rurimi. Kamuraini ga 34, akirora iguru akihomoka. Kuhomoka kwa Jesu Kristo ndakwira ni ihoya, na kundu kuingi kuria homokaga wakoragwo ari utungata muritu wa kuma kihumo gikani ukunyita. Kundu kuingi kuria Jesu ahomokaga ni thina wa kimerera kana thina wa kihumo. Akimwira efatha, uguo ni niri hinguka. Matu make magikihinguka, naguo mukiha wa rurimi rwake ukiregera, akiaria o wega. Nake akimakania matikere mundu, nao akiria kumakania, noguo makiragia kumemerekia uhoro ucio o muno, na ni magegete muno makoiga atiri niekite maundu mothe wega. Aria mataiguaga ni atumaga maigue, nao aria matahotaga kwaria ni atumaga mahote kwaria. Ngai witu arohewo goci muno, na Ngai witu ni mwihokeku mahinda-ini mari mothe. Ngai uyu ni mutugi, na Ngai uyu ni muiguatha. Mundu uyu warogoyaga wari gitaigua, guoko kwa Ngai kwagia iguru riake, agicenjerio miario. Guoko kwa Ngai gukihutia mikihe eno yanyitanite, mikihe eno yahinganite, mikihe eno itamenyekaga uria itarie. No guoko kwa Ngai guoka iguru ria mundu uyu, akihota kwaria o wega, na andu makimenya giki ni kiama. Ona mageria gukanio matiahotire gutiga kwaria na kuga Jesu uyu muru wa Ngai, muru wa Daudi, mbeu ya Juda, niekite maundu mothe o wega, tondu ni atumite andu aria mararogoya matige kurogoya, ni atumite andu aria mataraigua macoke kuigua, ni atumite andu aria arwaru othe matuike kuhonio. Uguo ni mbeu ikite wira mwega, ni mbeu irutite wira mwega. Ucio niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngitikia onawe to gukorwo wanarogoya, ngitikia onawe to gukorwo wanatondoira, to gukorwo onawe wanameneka. No ihinda ni ikinyu guko guoko guke iguru riaku gukohonokia magerio-ini, ni tondu guoko kwa Jehova kwi hinya, na gutire wonje kwinaguo. Guko guoko kwa Ngai kuyurite maundu mothe mega, kuyurite maundu mothe motugi, kuyurite maundu mothe ma kuohorana, kuyurite maundu mothe motana, kuyurite ciama cia mithemba yothe, na nigwetereire gutu kwa Ngai nigwetereire kuigua ria urenda, ni tondu uguo niguo Ngai egwika thiini wa ritwa ria Jesu. Ucio ni mundu wa mbere guoko gwatamburukire iguru riake agitiga kurogoya. Ucio ni mundu wa mbere wahutirio na guoko, rurimi rukiregera, rurimi rukiambiriria kwaria, matu mataiguaga makiambiriria kuigua. Na ndiretikia Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ni tukuina rwimbo guoko kwa Jehova kwi hinya ti kuonju, nigetha andu aya Ngai manyite. Itikira kuingira hamwe na ithuĩ. Iri namba cigana? 344. Tuine rwimbo ruu na nigetha Ngai witu eke maundu manene. Ingira nanie nyimbo-ini cia kiroho namba 344, na nigetha tuthie na mbere na utungata uyu. Guoko kwa Jehova kwi hinya ti kuonju, ni kuhonokanagia magerio-ini. Oya Ngai, oya nama, oya ni ukuheo, oya uteguthangania witheretie. Matu ma Jehova matire njika, wa muoyo gwatĩirie ni egukuigua. Oya Ngai, oya nama, oya ni ukuheo, oya uteguthangania witheretie. Maitho ma Jehova ni marakuona, na kamenya mathina maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya ni ukuheo, oya uteguthangania witheretie. Mwana ngĩoya ithe mugate ahutie, ndanginengererio iganĩithe.
Oya Ngai, oya nama, oya niukuheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, Jesu nĩ oigire, mwana ngĩoya ithe, kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, matu ma Jehova matirĩ njika, wamuoyo gwatĩirie nĩegũkũigua. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, maitho ma Jehova nĩ marakuona, na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, mwana ngĩoya ithe, mũgate ahutie, ndangĩnengererio iganĩire. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, guoko kwa Jehova kwĩinya ti kuonju, nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie, maitho ma Jehova nĩ marakuona, na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo. Oyo tegũthangania wĩtheretie. Amen. Oyo tegũthangania wĩtheretie, tondũ Ngai ũyũ nĩegũkũigua na nĩegũgwĩka maũndũ mega motugi, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Mwana ũyũ warogoyaga ndagire kwaga kwaria, matũ makĩigua, kũrogoya gũgĩthira, nĩ tondũ Jesu Kristo ahoirwo tu o amũigĩrĩre guoko. Ũguo nĩ kuoĩkaine guoko kwa Jehova, nĩ kuoĩkaine guoko kwa Jesu Kristo nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Magĩtĩkia mwana wao nĩ egũtiga kũrogoya, na nĩ maguoko gũkũ kwaigĩrĩra mwana ũcio kũrogoya gũgĩthira. Guoko gũkũ kwaigĩrĩrwo mwana ũyũ ũtaiguo kĩaga ũgĩthira na ũgĩthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Coka na harĩa tuma thĩinĩ wa Isaia Isaia 59 nĩgetha tũthiĩ na mbere, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ngwĩciria nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo ũhoro wa guoko kwa Ngai kũrĩa ndĩraria ũhoro wakuo, na guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ wĩra-inĩ, na kũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũrekereria igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ witũ, igũrũ rĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa andũ arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, tondũ Ngai nĩ arenda kũruta wĩra na andũ matethahĩtie. Ithuĩ tũratagararwo nĩkĩ? Tondũ wa gwĩthahia gwitũ, tondũ wa gwĩtukania gwitũ. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ Isaia 59 ga kerĩ nĩgetha ũnyite, no rĩrĩ mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie
makamutigithukania na Ngai wanyu. Mawaganu maitu nimo matomoranetie magatutigithukania na Ngai witu. Uguo Ngai ndari kindu arona thiini witu. Ngai ndari kindu arona thiini wakwa. Ngai ndari kindu arona thiini waku. Kiria Ngai arona ni kiu uhithite na hau. Kindu gitari githahia na atumia, kindu gitari githahia na arume, mwana utari wethahia na mehia mathino. Ngai ni ararekereria hinya mweru, na ndumiriri ino ni ndumiriri nditu, na ni njega tondu ni wameigua, na ni ugukorwo wi muira tondu wikua na ndwithie kaburi-ini. Maundu macio matakinyanire na matahingite. Wone uria Ngai witu aragia na Ngai witu ekaga, tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu. Ngai witu ndagomithanagia nyumba ya Jakubu oro uguo tuhu, amigomithanagia ena bata nayo na ena mubango iguru riayo. Ngai witu ni mwihokeku. Angikoma mawaganu maitu ni matutigithukanitie na Ngai, uririkane Ngai ndekwaga kurutirwo wira, uririkane Ngai ndekwaga kuhunjio, ndekuhunjio nia acio hithite na hau thiini wa karungu bina hau uguo ni ramona haria mari, na angi maigagwo thiini wa nyumba. Andu aria mambaragia mihianano kaingi na kaingi mangiambararia mihianano ni maciaraga ciana icio cie mawathe, cigagwo hau uguo cie puppet, na magatuo ta puppet ya muci ucio. No ni kigongona gikoragwo kihanditwo thiini wa ciana icio. Nyingi ciacio ni kuri kundu twarutagirwo uira, na ni ngugoca Ngai wa iguru tondu igukigweta ni kutono no kwa mundu uikaine bururi-ini witu wa Kenya. Gake ahithite haria ceiling-ini, akahitha haria ceiling-ini. Nyumba ici giakagwo, nyumba ici ciakagwo nene, no wicirie kwi ndege ikomaga kuo kana kwi ngari ikomaga kuo. Nyumba igakwo nene igakurigithia. No riu rimwe ni gwagithire gukigia ati na thina gugituika nyumba ni kwenda gwikwo general cleaning, kuhurwo nginya rukungu na kuugwo thiini wa ceiling. Ture wathire na kuwa athire gukora magamba, akorire gakabu gathondeketwo wega, na ni ecukaga ni eciragia maundu maritu. Agikora gakabu gathondeketwo wega, na ti karia ka Musa tondu gaka kari ka daimono, ka Musa kari ka mundu wa Ngai, na gugakomio kana konje hau na ni kana ke muoyo. Riria igire mbuga giukaga kirutwo kuri uria gwagithire ni horo ona gakimenyekanirio guo ni andu a media, na Ngai agituteithie muno na atwike maundu mega. Ciana icio ni ihithagwo muno, na ndiretikia ni uretikania nani. Onawe ni ui kwa murata guo kwi mwana muhithe, onawe ni ui gwaku kwi mwana uhithite, ona ni ui iwanti mwana uria hithaga, ni ui iwan ko mwana uria hithaga. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndathirio na ni ngitungana na mwana wa githemba kiu, na ndikwenda kwaria muno tondu time ino ndona ni thiu muno, ni ngwenda kugeria go time. Thiete handu ha itura ria Thigio na haha handu ndathire ngiaga kunyitwo geni wega kanitha-ini kundu ndatumitwo ta mutungatiri. No ni ngugoca Ngai tondu muthurire wahurite muno kuu itura riu na kanitha ucio, na akiuga ni ndinona riu muhunjio ta tungiteithania, ndinona ta tungitwarana, ni eguka kugarura kanitha uyu ekuboya utware Nairobi. Ndi andu andi ni metigagira kanitha kugarurwo ati wakwa hunjia ni ekugarura kanitha. No amenya uyu ni eguka gucenjia kanitha, ni ekugarura kanitha. Ngwiciona ona ni wikorete thina-ini ucio, ona ni no ndikorete thiini waguo. No riria ndarugamire kigongona-ini, hinya wa kigongona ukirekererio kuma giti-ini gĩa thamaki, ngira muthuri ucio hena mwana uturite uhithite gwaku, nena miaka 21, mwana wa muiritu athire kugutha mutumia wake ruhi. Githi ndikwiraga uhoro wa hunjia ya urathire kuheana ndeto ciakwa nigetha njuke nyumburwo haha. Mutumia akimwira ni na muhunjia tutiyoina, ni kanitha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega. Ngimera turathie nginya kuu mucii tugire mwana ucio na tumuhoere, na agurirwo ona tutiamuguragira wheelchair ithuĩ tondu ithe ni mutongu nena hinya. Ngai witu ni mwihokeku. Ciana icio ni ihithagwo na ikagererio ruo-ini, na ciana icio ni muciui. Wakorwo winako na mabiu karuturure uge ni metwo mwathani ni gwithondekera. Uka mwathani utonye thiini, ndukarugame muromo-ini, riu ni ndaigua mugambo waku, mwathani Jesu tonye thiini. Riua ni ithuu na kuri nduma, ona ni kuri mogwati maingi, ti theru ihinda nĩ rĩagĩru. Ũkũndekere mũciĩ wa ngoro yakwa, ninemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Tondu ucio ndakuhoya uke, gutiri mugeni ungi tawe,
mathina macio manyonagia ati ni mataragio niwe. Wera mwathani ukamwathani utonye thiini tondu ndonekana na nindamenyekana, kwang'ania ni kwamenyekana, gwitu ni kwamenyekana, ciana icio ni cionekana, kwamenyekana uguo niguo gutarie, no gwita gwita mwathani umwire ukamwathani utonye thiini. Ni riu ni ndaremwo ni gwithondekera, ni ndaremwo ni kwihitha ringi, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Hinya wa Ngai witu uri iguru riaku na hinya wa Ngai witu urogutoraniria. Isaia 61 koiga, roho wa mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega, aria mohetwo ndimere ni mohorwo na ndimamenyithie uhoro wa mwaka wa Ngai. Ni wega kumenyithia andu uria gutarie, ni tondu roho ucio wa Ngai ari iguru riakwa, na nigetha njarie kiugo kiria kiho kiria kihithagirirwo na makanitha-ini, tondu andu acio ni atongu muno matingiatakwo muno ni tondu wa matigakinyihie taithi, matigakihingie maruta. Nie kiria ndirabatara ni Ngai mutheri, Ngai munene na Ngai mwihokeku. Ni wega kwaria uria kuri na kwaria kiugo kiria gutari hindi gitekuhinga. Tareke turore hau uguo thiini wa Isaia 61 ndagika imwe tu. Atiriri, roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa, ni undu Jehova ni anjitiriirie maguta, hunjagirie aria athini uhoro uria mwega, ni andumite ngahonanie aria athuthiku ngoro, na ngahunjanagiria ati andu aria mohetwo ni mohorwo, onao aria mohetwo korokoro-ini ndimere ati ni mahinguriirwo. Korokoro-ini icio muohetwo ni muhinguriirwo. Ngai witu ni ekuhonia ngoro ici ithuthikite, ni tondu nie wira wakwa ni kuhunjia kiugo kia Ngai na gukinyia ndumiriri. Kiugo giki kiaririo ni Jesu Kristo thiini wa ibuku ria Luka, na gikiaria thiini wa thunagogi. Andu aya makiaga gutaukwo ni mugambo wa Jesu Kristo, tondu amerire no Mesia ungihota kuhingia kirikaniro giki. O makiaga gutaukwo na makiuga Mesia ndari araciarwo, magiciria kumua nigetha mamuikie na kuhunja. No roho wa Ngai ndwagire kuruta wira hamwe nake, na hinya wa Ngai witu ndwagire kuonekana. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega, na Ngai amuturie thaini ciake. Reke tucoke haria Isaia 59 ango muthe tutukanirie muno, no ngwiciria ni muratorana nani na ni muranyita. Nigetha tuthome kamuraini ga gatatu, twambe tukinyie hau nigetha tuthie na mbere na hau hangi, nigetha tuigue ni guoko kuriku kungi kwa Ngai, ni mundu uriku wahuthiriirwo guoko guko kwa Ngai nigetha kumuohore thina-ini na kumurute ruo-ini, na guoko guku kurutite wira uriku, nigetha nawe witaukwo na wimenye. Kamuraini ga gatatu roiga atiriri, ni gukorwo moko manyu magwatitio thahu ni thakame. Moko maya murahoya, moko maya murona mukihura turuhi na tu haha Facebook-ini na Facebook-ini na kiki na YouTube ni riganagira muno na YouTube-ini mwathani erogocwo. Maandiko maroiga ati ni gukorwo moko manyu magwatitio thahu ni thakame, ona cio ciara cianyu ikagwatio thahu ni uru uria ciikite. Tunua twanyu ni twaritie ndeto cia maheni, na ruo rurimi rwanyu rung'ung'uaga o cia umaramari. Hau ni tukarikira hanini rucio uhoro wa ciara ici ni tugathoma uhoro wacio. Ngai witu atuteithie na atwitikiria nigetha tumenye moko maya maitu ri twaigirira arwaru mararega kuhona niki. Moko maya maitu ri twahoera cionje ri cirarega gwitwara niki. Na maandiko moigite ati mungikahoera cionje mungikaingata ndai muno, na moko maya ni magima matire na twara tukome. No, moko maya ona maigirira murwaru urwarite homa ndangihona, nekwaga kuhona niki. Ni twaigua niki gitumi ati ni gukorwo moko manyu magwatitwo thahu ni thakame. We ndukiui ngero iria ugerete wi mutumia, ndukiui ngero iria ugerete wi muthuri, ndukiui thakame iria uitite wihithite, githe ndukiui mawaganu maria wikite. Ngai witu ni aguteithie na akuhotanira maundu-ini mothe, na ndiretikia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha ciake. Ngai ni egwika undu ungi mweru. Tukwamba gukinyia hau tuingire ihoya-ini ni tondu wa maundu maria Ngai ahaririirie gwika. Rekei tuhoe. Ni twaigua mugambo waku mwathani, na twamenya guoko gwaku kwi hinya ti kuonju nikuo kurahonokania magerio-ini. Ni gutwikite ati guoko guku ni gukuhota kuruta wira,
gutingituika guoko guku ni kuri undu kungiremwo ni tondu ni kwa Ngai mutura muoyo. Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndakunenehia micii-ini itu ni uracera kuo na maundu maria tuhithite kuo Ngai kigongona githeru ni uguka kumoimburania. Ciana iria tuhithite kuo ni uguka guciumburania nigetha ucigarurire muturire na muikarire. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Rekereria Ngai wakwa mwathani wakwa moko maya makwa hinya nigetha ngirekereria kirathimo kuri andu aya mwathani mamukire kirathimo giki kuma kigongona-ini giki giaku githeru, mamukire hinya kuma kigongona-ini giki giaku kia mahoya ma hwaini nigetha Ngai kigongona kia mahinya uyu utambe na uhunje thi yothe. Ritwa riaku rirotugira ndambararia moko maya makwa na iguru ngiregana na uhoi wa mihianano uria wi thiini wa micii-ini iria tuturaga kuria tuciarirwo mehia-ini na mawaganu-ini. No Ngai turekere no tuthambie tuthere. Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri ciana tuturaga tuhithite tutendaga kwaria uhoro wacio na tutendaga cionekane na imenyekane, no ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ni uciguuranitie na ni uroka nigetha wigocithie ni tondu wi Ngai. Ndathiriria kuhona iguru ria ciana ici, ndathiriria kirathimo iguru ria ciana ici. Ciana iria iri na nimi nditu ni ndaciohora, ciana iria itaraigua ni ndaregeria matu macio na ndetikia wi no ndu mweru ureka thino yothe ni tondu ni yaku mwathani. Haruruka nigetha wigocithie, rekereria hinya no theru no nene waku. We Ngai utacenjagia no utagarurukaga, we Ngai uyuirwo ni tha no tugi, ni tuigua mugambo waku na twataukwo ni guoko gwaku ati kwi hinya ti kuonju gugatuika ati gutingikihota kuhonokania. Ona gutu gwaku ni twamenya ati gutire njika twakuhoya ni ugutuigua. Twahoya uturekere mawihia na mawaganu maitu, twahoya uturekere gutura tuhithite ciana ici mwathani, ona gutura tutaciendete. Angi maingatirwo micii-ini yao ni tondu ni maciara cionje, angi matigirwo ni athuri ao kana athuri magitiga atumia ni tondu ni maciara cionje. No we tondu wi Ngai mwega ukanigetha wigocithie, ukanigetha wionanie, ukanigetha wike undu ungi mweru nigetha urute wira uria uciriire kuruta. Na tondu witagwo mutura muoyo, na tondu witagwo muheani kirira wa kugegania, ukoheana kirira micii-ini itu kugerera roho-ini waku mutheru nigetha andu aya maigue na manyite na mataukwo uria uciriire gwika. Wanarekia ndungata ciaku cia nabii cikaga kuyukio na ikaga guthikiririo, no ndagika-ini na ithaa riri mwathani mugambo uyu reke ukinyirire andu aku, kiugo giki reke gikinyirire andu aku nigetha makeigue na magitaukwo merire na moime mawaganu-ini nigetha tutikane giti-ini gia uthingu na gia utheru. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mwathani, ngiregana na migui yothe ngiikio na kuri nie, ngiregana na ataki ciothe cia ndaimono. Mucii wakwa ndaugitirithia na thakame ya Jesu Kristo, mutumia wakwa na ciana ndacigitirithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndungata irio tuhete cia gututungata ndamaitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ataki ciothe ingirekerio na kurio ni ndarega, migui yothe ingirekerio na kurio ni ndarega thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Harurukia hinya na unene waku nigetha wigocithie, harurukia hinya na unene waku nigetha wonekane. We wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muiguatha. Hingura andu aya matu maigue na mataukwo, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega, na ni wega ni tondu ndiramuona inyuothe. Tacoka mwena-ini wa YouTube hanini, mwena-ini wa page, tondu ni page tutekuhutitie nigetha tuigue uria andu maroiga. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndona Pastor Paul Njoroge, Ngai akurathime. Mena mundu gwitwo Gerard Ngugi, ni ndona Isaac Jogu, Ngai akurathime. Stephen Kiai, Ngai akurathime. Blessed Son, Ngai akurathime. Ngai akurathime. Ruth Gishinga watching from Logonot, Ngai akurathime. John Mwarago, Ngai akurathime wi Nyandarua County. Susan Muiluri, Ngai akurathime na gwike wega. Ni mathira page ino kai niki andu a Ngai mutarenda kumika ati na niguo ithaka. Ngai ni amuririkane na mwike maundu mega motugi. Coka mwena-ini wa Facebook nigetha tuone andu aria turi nao. Ni tuona kwina mundu gwitwo Eileen abata rugongo biu, abata biu ni ingi. Ngai amurathime muno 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 ari othe mwi
page-inĩ ya Bishop John Githiri, twĩna Irene Peter, Virginia Mwangi, Irene Peter, Elsie C Mimi, Juliana Waithera, Ngai akũrathime, Virginia Mwangi, Kesia Karanja, Irene Peter, Marcelich, Pascaline Muthanga, Irene Peter, Juliana Waithera, Ngai amũrathime, Ngai amũrathime mũno, Kate Matidi, Kamawa Wabu, Virginia Mwangi, Irene Peter, Ngai amũrathime, inyuothe nĩ ndamuona, John Koikai, Kate Mahĩndĩ, Pascaline Muthanga, Kesia Karanja, Evanson Monique, Ngai akũrathime, Charity Jennifer, Alice Bogua, Peter Githiri, Ngai akũrathime, Mary Kenyua, Ngai akũrathime, Kamau Titus, Ngai amũrathime, Ngai amũrathime mũno, na mwĩke maũndũ mega motugi nĩ tondũ wa ũhotani na ũtugi wa Ngai, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo goci. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ na gũkorwo mũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na namba citũ cia thimũ hau ũngĩbatara kũũria kĩũria, hena namba ya Reverend Lecho, hena namba yakwa ya 0720443464, na hena paybill namba itũ 41981, na nĩ ndĩretĩkia no mũraikia kĩndũ paybill namba-inĩ, waikia ciringi 50, waikia ciringi 30, no cia gũtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũre mwĩhokete Ngai. Tuonane rũciũ mathaa ma hwaĩ-inĩ kuma 1:30 nginya 3 cia hwaĩ-inĩ, na tuonane rũciũ kĩroko na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho wa Ngarĩ, wa Kuria kana wa Githiri kana wa Bishop, ũrĩa ũngĩenda kũmwĩta mwĩte marĩtwa maingĩ, na atongoria nĩguo makoragwo mahana, nĩ makoragwo na marĩtwa maingĩ, ona nickname to magĩkoragwo maigĩirwo handũ matoĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, mũkĩnyitanĩra nake rũciũ kĩroko kuma 9 nginya thinacara. God bless you mightily. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. God bless you.